twoiga rucine rwa muthi ati kuri we mwathani ni kuri na utoria, kuri we baba ni kuri na uhonio, kuri we na mwathani witu ni kuri na gutorania. Na nikio tuka mbere yaku kigongona kia uthingu tukinyiha tukiuga mwathani ogerereka ngoro-ini citu. How we decrease that you may increase in our hearts, O God. Na rucine rwa muthi mwathani tugakorana atiriri kigongona kia uthingu ati tutiagirire na tutikinyanire ithimi-ini ciaku mwathani. Nitukwehetie na tukoima wega-ini waku wawa. Na ihoya ritu rucine rwa muthi ni gutherio niwe. Ihoya ritu ni gutuwa thingu niwe. Ihoya ritu ni gukurutira igongona riri muoyo. Ihoya ritu ni gukurutira igongona rina gwitikirika mbere yaku. Na rikorwo batuigwira thatu rucine rwa muthi. Utwaure merigo meritu na mihotho mwathani, nigetha tuhote guguthathaiya, nigetha tuhote gukurutira igongona riri muoyo. Tuigwire tha rucine rwa muthi kuma rucwiri kinya runyarire mwathani. Twahoya gutherio niwe muthamaki mwega. Twahoya riaura riaku mwathani ria merigo meritu na mihotho, nigetha tuhote kwiribariba mbere yaku mwathani. Ngoro citu tuguitururire we wiki, meciria maitu makurongorie we mwene hinya mwathani. We need you this morning. Utatwarane na ithuĩ mwathani toigota Musa. Ndukareke tume haha rucine rwa muthi, no nitwirireirie presence yaku mwathani. Roho wa Ngai oya ithenya riaku nitukubataire. We need you, Holy Spirit of God, to come and reign, to come and manifest yourself, to come and minister to all lives, O God. Mwathani rucine rwa muthi kuhitukira guguthathaiya, kuhitukira gugukumia, tucenjerio miturire niwe, tuthakaririo miturire niwe mwathani. Kigongona giaku rucine rwa muthi giakane mwaki wa roho waku mutheru, na mama roho maria mothe magiukirira wira uria turaruta muthenya wa umuthi. We rise against it in the name of Jesus, and we want to declare in the name of the Lord, kuhitukira hinya uria mwathani utuhete, uria wahiriukirie Kristo wa Ngai, ucio niguo turaruta igongona naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani kioya ithenya riaku ngoro-ini citu thamaka, twaure merigo meritu na mihotho mwathani. Ucio woka nyamaritio mwathani, may we receive our healing this morning. Ngai wa matu-ini ni twakuhoya tugikurutira igongona rucine rwa muthi riro tuika ria gwitikirika tu mwathani. Turute gukurutira igongona Baba, turute guguthathaiya Jehova, turute gukumathia rucine rwa muthi katika jina la Yesu. Mwathani tuigwire tha, ambiriria githomo hamwe na ithuĩ Ngai, tutorie na hinya waku Ngai, iguru ria mothe twarira. Father, iguru riaku rituhingukire Baba, ugocine ya ithenya riaku, inanda-ini ya ithenya riaku, harika nchi ya kiroho Bwana. We take captive every evil and we declare the power of God in the name of Jesus. Twahoya na twerekereria kuri Ngai. Hallelujah, hallelujah, praise God. Nenda ugithirie mundu umwe andu eri atatu mereru uwe space ya kugoca Ngai. Yes, geithia mundu na mwiharirie kugoca Ngai. Mwereru akuhe space ya kugoca mwathani, toda kugoca Ngai. Amen. Horia Jesu ruhi rwega. Etithero twina murata utahana tariangi, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ĩni etithero twina murata utahana tariangi, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ĩgeithia mũndũ umwe ni umwendete, oe moko na igũrũ gocete. Ĩni ĩgeithio
geithio ciongi mwena ni umwendete we moko na iguru gocete. Haya pia Yesu makofi ya juu. Ciongi wendete we moko na iguru gocete. Wapi makofi ya juu. Haya toroga iguru guo. Etitherũ twĩna mũrata ũtana thariake Jesonere oletwa rĩake rohe mũtũ geithia mũndũ ũmũra nĩ ũmwendete we moko na igũrũ gocete. Niĩ geithio ciongi ithĩ athamĩtie kandu age gothe nĩrameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo thĩinĩ akinyu na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ. Horera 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 harĩ niĩ horera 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 harĩ. Haya rukia Yesu, ruka kwa Yesu jamani. Ndokinyire nginyo cia Mwathi Jesu nowe gũkũmĩrĩria ndũkamake ĩre ngoro ĩhorere harĩ niĩ horera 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 harĩ niĩ horera horera. Makofi ya juu. Cheza kwa Yesu jamani. Inua Yesu juu. Haya ruka juu, ruka juu. Imusha mota viraga mweto tanogaga mwira
irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Ndĩ muoyo naguo nĩwe waheire, ũngĩthengia hinya waku, ingĩtigaga thaka. Haya, tuone juu sasa, rukia Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ewe munene, we munene. Sayuni, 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 oh, Sayuni, Sayuni, Vigelegele kwa Yesu. Hai. Eli kore agota gigereka gadejega Yesu Kristo nikaoto ni pede eli kana ile maro benewega
Goshai mwathani wa theru utumite iria iriku rugendo ruthirie guthira twambate na mwiri wayo Goshai Ngai witũ Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wayo Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wayo Ikarage na ngoro theru ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani ũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgooca Goshai Ngai witũ Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wayo haya twende cheza kwa Yesu teremka chini kwa chini twende chini kwa chini ninakwatie Ngai wakwa ninakwatie tata ninakwatie Ngai wakwa ninakwatie tata kwa takawaya jamani oh ta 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 oh ta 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 oh daddy oh daddy we ayo sanguma weke vela ni chosumbe we ayo sanguma weke vela ni chosumbe ay satani we mosinde ay we ungu wa mauma ay na Yesu we mosu we ayo sanguma weke vela ni chosumbe ay satani we mosinde ay we ungu wa mauma kwa ay na Yesu we mosu ay inua Yesu juu inua Yesu haya kwa takawaya jamani wewe kwa takawaya jamani ay Satani we mosinde ay we ungu wa mauma kwa ay na Yesu we mosu mwe ayo sanguma weke vela ni chosumbe we ungu wa mauma kwa ay na Yesu we mosu haya twende mnai sasa tingishe mabega tu kidogo jamani tayanje Yesu tayanje Yesu tayanje twende tayanje Yesu tayanje Yesu mwana wa Nyasaye tayanje oh tayanje Yesu tayanje haleluya Yesu mlinda wanje haleluya mlinda wanje Yesu mlinda wanje oh mlinda wanje Yesu mlinda wanje
mwana wa Nyasaye mlinda wanje. Oh mlinda wanje, Yesu mlinda wanje. Haleluya. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu alindanga, Yesu alindanga, Yesu mulaiko, Yesu oh aponyanga, Yesu aponyanga, Yesu mulaiko, Yesu oh masai kwa Yesu kachilanga jenda, Masai kwa Yesu kachilanga jenda. Haleluya, kachilanga jenda. Haleluya, kachilanga jenda. oh masai kwa Yesu kachilanga jenda. Masai kwa Yesu kachilanga jenda. Haleluya, kachilanga jenda. Haleluya, kachilanga jenda. Haya. Wewe cheza kwa Yesu jamani. Tingisha chuma bega namna hiyo. Tembea kidogo ukichezea Yesu. Tembea na maringo. Masai ka Yesu kachilanga jenda. Masai kwa Yesu Kachilanga jenda. Haleluya, kachilanga jenda. Haleluya, kachilanga jenda. 1 2 3 4 Jesus. Wapi vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi ya juu jamani. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya rĩa kũrutĩra Ngai igongona rĩa ngoro citũ, na nĩ ngwenda twambararie guoko ũguo tu, wĩre Ngai ũrĩa mwĩraga rĩrĩa wĩ hitho-inĩ, ũcio mũkũrũrũirĩri, ũcio kũrutĩte kũrĩa kũrutĩte, nĩ Ngai mwega. Ĩtĩkĩra gũtumũra tũkanua gaku, ĩtĩkĩra tukwaranĩria na Ngai ũcio kũiguĩrĩire tha, Ngai ũcio mwene hinya wothe, ũcio kũrũrĩire mbara, cũthĩrĩria irĩma kwambatĩtie, mĩkuru agũkwirĩtie, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya. We worship you, our God. Nĩ twagũthathaiya mũthamaki, nĩ twagũthathaiya we mwene hinya wothe, nĩ twagũthathaiya. Hallelujah. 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 Unaweza, unaweza Baba yetu, gotire wa kuhanana nawe. Hallelujah. Jehovah Jireh, toragodadaya. Jehovah Jireh, toragodadaya. Wewe monene, toragodadaya.
We welcome you. We welcome you. Holy Spirit of God. We worship you. Hallelujah. Hakuna wa kufananisha na wewe. Hallelujah. Jesus. Nadole kama wewe. Hallelujah. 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 Roho wake inawatonyoteire. Rain. Tamakera goroshito roho wake. Inawatonyoteire. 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 Hallelujah. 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 We worship you. Natuagadada ya mwana hinya. Kaiwa kaishada natuagadada ya. Kaiwa kaishada na watarabararia. Amokera igogo narito. Receive our worship. Receive our worship. Amokera igogo narira mwadane. It is all about you, Jesus. Amokera guma naogoshi wehube tariri nagete wagerere wagerere gai moderu aderu amokera guma naogoshi wehube tariri nagete wagere Samuere wagereire Samuere ne agereire Samuere ne agereire ne wagereire mwadani ne wagereire amokera goshi wadana wako sharara mayandere sha
Bararia ritwa ria Ngai uyu mutheru wagiriire utikite na ukumagio iguru na thi. Uyu niwe tugocaga, niwe tukumagia, niwe tuthathayagia. Uyu niwe utabataraga guteithiririo. Ngai uria utangiuga sorry tondu ndahitagia. Ngai uria uturaga ari mutheru agiriire iguru na thi. Mwathani ni twaguthathaia, ni twagutia. Sunday ya mbere ya June we niwe twatugiria, niwe twiga wi mwagiriru, twiga wi kihoti, twiga wi mutugi, twiga uyoretwo ni wendo na ni utuohagira. Mwathani ni twaguthathaia, nyoni cia riera-ini igikugatha, we niwe twagatha Ngai wakwa. Mwathani njui na irima na mititu, Mwathani cikionania mawiko ma Ngai, na ithuĩ Mwathani niwe twambararia. Munene wa ita Ngai witu, andu magigukumia na ithuĩ twagukumia na manaroho thiini wa ritwa ria Jesu. Niwe wagiriire, niwe utikite, gutire nongi Baba. Tutikainamirira mundu, tutikainamirira indo, tutigathathaia iundu kana maundu ma guku thi. Ithuĩ tuthathayagia Ngai, Ngai uria nduire, Ngai uria njire, Ngai uria uhonanagia Rafa, muriithi uria munene Jehova Rohi. We niwe Ngai witu muthamaki wa Israeli, niwe twathathaia na niwe twagathiriria, niwe twagoca na niwe twiga ni utikite. Wambararite iguru na thi, ndungigerekanika Ngai, gutire ciugo cingiigana gutariria uria utariĩ. We makiria moria andu moigaga meciria-ini maitu, ngoro-ini citu, we Ngai we makiria. Ritwa riaku rirogathwo, ritwa riaku rirotĩka, ndaimono iroconoka tukiambararia Ngai witu, hinga iroconoka tukigatha Ngai witu, ndaimono irotorio tukigatha Ngai witu. Mwathani mahinya mothe ma thi marotoma tugithathaia Ngai witu. Munene wa ita Ngai witu ni tumukui, ritwa riaku rirogocwo, ambarara no tugire muno. We wari kuo na nducenjagio gutura tene na tene. Niwe twagathiriria na niwe twagoca, twiga tutire na Ngai ungi na tutikagĩa na Ngai ungi. Munene wa ita wi mutheru, munene wa ita wi mwagiriru, niwe twagoca na niwe twakumia. Ngai witu wi mutheru na ithuĩ tũrĩ andũ a mehia, turekere mehia maitu. Somebody repent your sins before the Lord. Ugama dhambi zako mbele za Bwana, tondu Ngai witu ni aturekagĩra. Ni kuri thakame ya Jesu iri etheragia mwihia. Ira Mwathani Jehova, we muthuthuria wa ngoro, we mumenyi meciria maitu, njira citu itihithikite kuri we Ngai. Ni utuwi muthenya no utuku, na ni uwi kuria tumite njira-ini ciaku, ni uwi kuria tururukitwo ni uhoro wa Ngai. Munene wa ita muthamaki wa Israeli, turekere Ngai. Rekera thuri othe marerira, rekera atumia othe marerira, rekera anake na airĩtu aria marerira, rekera ciana citu ici twĩ nacio guku Ngai, rekera aria othe me online. Munene wa ita ndahoya Ngai witu turekere, reke thakame ya Jesu iri etheragia mwihia riu irute wira wao iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twĩrirĩirie mweri wa ĩtandatũ, Ngai witu turathie nawe, na Mwathani tureka wendo wa uthamaki Baba. Kiria kingi twamũrania nawe nimo mehia maitu na nimo twahera Ngai. Mathugunda moru Baba, merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ maria marĩ ma shaitani, Ngai wa kĩrĩkanĩro Jesu witu nĩ mĩcitũ kũrĩa ciraria, Mwathani wa thamaki na kũrĩa turekora Ngai witu. Mwathani ona gũtuĩka aira maheni turekere Baba, tuthambie Ngai, twamũre Ngai Jehova, tuiguĩrĩre, tuthambie na thakame ya Jesu, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ũnene-inĩ waku na tha-inĩ ciaku Ngai. Harĩa ũigĩte mweri wa ĩtandatũ, harĩa ũigĩte June, Mwathani mehia marĩa mangĩgiria to access ũhotani, to access thayũ, to access ũtonga, to access irathimo, to access muoyo, to access wega wa Ngai. My God, we repent, my God, we repent. We own up our sins, Almighty. We pray in the name of the Lord. Forgive us today, forgive us today. Wash away our sins, oh God, in the precious blood, in the precious blood of our Lord Jesus Christ.
our Savior, our God and our Redeemer. Turekere Ngai, tuiguirire tha Mũrungu, nigetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, tukinyanĩre Ngai witũ ikĩro-inĩ ciaku. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwathani turekere ibada-inĩ ĩno itũ Ngai, ibada-inĩ ĩno tũraruta igongona rĩa mbere rĩa mweri wa ĩtandatũ. My God, I pray that you can accept our sacrifice, you can accept our gathering, you can accept the activities of the day. My God, on this altar, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩ na ithe witũ kũrĩa guothe marĩ, Mwathani mararuta igongona rĩrĩ, tũnyitanĩte ta mwĩrĩ wa Kristo, twamũkĩre harĩa ũrĩ, twamũkĩre ũnene-inĩ waku Ngai, atĩ our gathering ndĩgũkorwo ĩrĩ gĩtũngano kĩa hinga, no Mwathani twahoya tũiguĩrĩre tha, theria ngoro citũ na meciria maitũ, Mwathani twamũranie na mehia, thakame ya Jesũ ĩtũtherie kũna, tũkinyanĩre mbere-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha ihoya ritũ rĩamũkĩre, Mwathani gũthathaiya gwitũ kwamũkĩre, rũgoco rwitũ rwamũkĩre, ona kĩhunjio kĩrĩa ũratũrehera, Mwathani wone ngoro citũ, they are receptive thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũnene wa ita, tũtherie tũthambie, reke tũkinyanĩre mbere-inĩ yaku Baba, na ũndũ wa thakame ya Jesũ, na ũndũ wa thakame ya Jesũ, our God and our Father. Wapendwa, tukite tugakinya nuthu ya mwaka. Today is the half of the year 2023 by the grace of God. There has been so many deaths from January. There has been so many people in the hospitals admitted there. There has been so many diseases. Nikore maundu maingĩ mekĩkĩte, but you are here today. Nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Njera cina andũ aingĩ maigĩtwo kũu, ona amwe matirĩ mehia, nĩ igenyo, but we are here. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, ona ũtugi wa Ngai. Tũngĩmwĩra atĩ twĩ mbere yake, thĩinĩ wa June the 4th, Ngai witũ atũrathimĩte, agatũrehe kĩrĩma-inĩ gĩake. Oya ihinda rĩrĩ ũmũcokerie ngatho. We nĩwe ũĩ ũrĩa kũrathimĩte gwaku, mũrarĩa na mũkanyua, ciana ciaku igathiĩ cukuru, ĩra Mwathani nĩ thengio, kĩhiko gĩaku Ngai no akĩnyitĩte, ĩra Mwathani nĩ agĩrĩire, ũgũraga no kainũkia, ũkaruga no kahota kũrĩa, tondũ ũgima wa mwĩrĩ Ngai nĩ akũhete, yona kũhamba ũrĩrĩ na kuona toro, maũndũ maya maheanagwo nĩ Ngai wa thayũ, ĩra Mwathani Jehova nĩ ndagũtambũra, mĩeri ĩno ĩtandatũ nĩwe nyonete, thikũ ici inya cia mweri wa ĩtandatũ nĩwe ndathathaiya na nĩwe ndambararia, ndoiga nĩwe Ngai wakwa January, nĩwe Ngai wakwa February, nĩwe Ngai wakwa March, nĩwe Ngai wakwa April, nĩwe Ngai wakwa May, na nĩwe Ngai wakwa June, na nowe ũgũtwarana nani, tondũ nĩwe ũrandwara. Mwathani nĩ twagũthathaiya, Jehova nĩ twagũtĩĩa, bara nyingĩ ũtũrũĩrĩire, Mwathani macaitani matũbangagĩra o mũthenya, thũ citũ ciũkaga na njĩra ĩmwe o mũthenya, ũgacirurunjĩra njĩra mũgwanja, mĩtĩ ya bara ĩharagĩrĩrio o hĩndĩ, Ngai wakwa ũkamiunanga na ũkamĩũnũha, matũhũhũ Mwathani ũmaninaga hinya, Ngai witũ aganga na arogi matiumĩte kũrĩa marutagĩra mawĩra mao ma nduma, no Jehova ndũtũmĩte tũhotwo, tondũ wĩ Jehova Ngai wakwa nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũhe ũgoti, we ũgirĩtie tũninwo nĩ cancer, we ũgirĩtie tũninwo nĩ arthritis, we ũgirĩtie tũninwo nĩ asthma, we ũgirĩtie tũninwo nĩ cukari, we ũgirĩtie tũninwo nĩ pressure, Ngai wa kĩrĩkanĩro githĩ toyo tũninĩire depression, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Our God and our Father, we surrender to you today, and we come to say thank you Almighty, thank you Jehovah God, thank you for the battles you have won, thank you for the victories you have given us, thank you for the health of our bodies, thank you for the stability in our families, thank you for the future that we have in the Lord. Our God and our Father, we celebrate the victory of our God. Thank you Ngai, nĩgũconora ganga, nĩgũconora thũ citũ, nĩgũconora mĩrimũ, nĩgũconora mĩtino, nĩgũconora gĩkuũ. Our God and our Father, we give you praise, honor and glory. They belong to you, O God. We refuse to share your glory. We surrender them in the month of June, in the half of the year 2023. We are grateful. We are thankful. We are full of gratitude. Our God and our Father,
Mwathani niwe otwekeire. Reke tucokerie Ngai ngatho. Ona nĩ kiugo kĩrĩa gwĩkĩraga hinya. Woka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndarĩ etĩkĩra ũinũke. Ngoro yaku ĩtamũkĩrĩte mũgate wa muoyo. Ngoro yaku ĩtanyuĩte gĩthima-inĩ kĩa muoyo. Ĩra Mwathani, I thank you for every word of the message. Every day, my God, you have been renewing my strength. Ĩra Mwathani, nĩ thengio nĩ kiugo gĩake. Waririkana kiugo wanaheo haha atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi witũ, atĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova, atĩ ũcio nĩ ahingaga mĩrũthi tũnua, ũcio nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. My God, we thank you for every word that you have encouraged us through from January to date. Our Father and our Redeemer, thĩinĩ wa njĩra ya greater achievement ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai, ũtũgegetie ũgĩtũrathima. Gũkũ nĩ twĩkĩire harambĩ na tũkona ũgĩtũhe indo cia kũruta wĩra waku. Gũkũ Ngai witũ andũ nĩ mahoete nĩ ũndũ wa project ciao, na Ngai witũ ũgoka through. Gũkũ andũ nĩ mahoete biacara no kamahe Ngai ihiko. Ngai wakwa wanaciarĩria from here, andũ manahonokera gũkũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro wanahonanĩria gũkũ. Thengio nĩ kiugo gĩaku, thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ, thengio nĩ hinya wa Jehova hamwe na ithuĩ. Our God and our Father, we thank you today, we bless you today, we worship you today. We say to the top of our voices, it has been about our God, and so we give praise, we give glory, honor and splendor, majesty, anything that there is, there will be. It is about the glory of God. Mwathani nĩ twagũtĩa, we Mwathani ũtũrathimĩte, we ũtũiguĩrĩire tha, we ũtũrũmbũĩtie mĩeri ĩyo ĩtano na ũyũ wa gatandatũ. Mwathani niwe twathathaia na niwe twatĩa, na niwe twoiga niwe mũtũrathimi, na niwe ũtũiguĩrĩire tha. Kĩrĩa gĩothe tũrĩ na tũkagĩa nĩ Ngai witũ ũtũhete, no tũkũheire ngatho hawa. Tukona modenya toiga fa nevega toiga fa nevega watire mogo. Tuoe moko maitũ na igũrũ, ithuĩ nĩ gũteithio tũteithĩtio nĩ Ngai. Twĩre Mwathani nĩ wega tondũ nĩwe ũtũhete muoyo. We nĩwe Ngai witũ ũtũheaga, we nĩwe wĩkaga, we nĩwe Ngai ũtũkinyĩtie haha. Tuoka kuga nĩ wega Ngai. Mbere-inĩ ya Ngai ũyũ ũtũrehete kinya mweri wa ĩtandatũ. Ngai witũ ndarĩ acererwo, ndarĩ aremwo, na ndarĩ eta andũ mamũteithie. We na nĩwe ũnyihanyihagia andũ hĩndĩ ya Gideon nĩgetha onanie guoko gwake. Ngai ũyũ ndoigaga maĩ matahio nĩgetha kũgĩe njĩra, erire Musa igĩrĩra rũthanju gakĩgĩa njĩra. Ngai witũ ndarabatara maĩ maingĩ nĩgetha andũ manyue, amacenjie manyue. Arĩirie ihiga Musa maĩ makĩoneka. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti.
wapendwa ndĩrenda tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai twĩ thĩinĩ wa nuthu ya mwaka nĩ wĩhĩkĩte mũno warora maũndũ maku nĩ ũrona harĩa marĩ matikinyanĩire na mwaka nĩ unire ndũkatuĩke comfortable if you can pray he maũndũ wĩrĩire Ngai na mamwe waĩraga Mwathani in the month of June before the half of the year 2023 ndĩrenda wĩke this God is still there ya Ngai atwĩraga tũhoe tũtegũtigithĩria tũringaringe nĩ ekũhingũra tũmathe nĩ ekuoneka lift your items before this God ĩra Mwathani Jehova mũtumia ũrĩa wakũrĩtie kĩrathimo by June is here my God bless me in the name of the Lord reke tũhoere ũhonio arĩa mastragũrĩte na mũrimũ tũkahoya kinya nawe na tũgetĩkia Ngai na gũtirĩ kũrekeka ĩra Mwathani I am still here standing on my faith awaiting you my healer thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ĩra Mwathani niĩ ndũraga njaragia wĩra na ndionete amwe aitũ matirĩ mambarario mawĩra-inĩ mao ĩra Mwathani Jehova in the year of greater achievement my God and my Redeemer I am here because my ranking my position requires your hand in the mighty name of the Lord kwe family itũraga iritũhanagĩra ĩra Mwathani Jehova nĩ nuthu ya mwaka na maũndũ marĩa ndahoyagĩra January no mo ndĩrahoera my God I now pray I now call upon your name Jehovah jiguĩratha Jehovah dirikana somebody pray even about your faith ĩra Mwathani Jehova wĩtĩkio githĩ ndiugaga nĩ ũkeheria irĩma kaĩ wĩtĩkio wako ũkĩrĩ mũnini atĩa there are mountains obstructing me my Lord and my Father lift my faith help my unbeliever in the mighty name of the Lord nĩgetha Jehova Mwathani ũnjehererie irĩma amwe nĩ thũ itũteng'eragia ndũkomaga nĩ ũndũ wa thũ ĩra Mwathani cihurunjĩre njĩra mũgwanja ciagithie kĩene kambĩ-inĩ ciacio kũrogĩa na confusion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na mĩtĩ yothe ya mbara nĩ twamiunanga every weapon that is fashioned against your people my God we render it powerless we break them in the mighty name of the Lord amwe nĩ kuohwo kata hiyo minyororo katika jina la Yesu Kristo break every chain in the name of Jesus our God and our Father the chains binding our families the chains binding our destinies the chains binding our children the chains my God binding our peace my God we break them in the name of the Lord the evil patterns of your life evil patterns of your family of your marriage ũndũ ũrĩa wa ngoma wĩcokagĩra thĩinĩ wa kwanyu regana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩ kũndũ gũkuagwo mweri wa ĩtandatũ Mwathani twarũgamia pattern ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩ kũndũ gũkomagwo thibitarĩ kũrĩ kũndũ kumagĩra kĩũndũ gĩa kũmakania gĩa kũrĩa mbia cirathũkũmĩtwo my God and my Father we silence the enemy we stop this pattern we rise against the powers of darkness we render them powerless oh God we paralyze every strategy of the enemy we fight our battles in the name of Jehovah my God and my Redeemer ihiko citũ itiragwa mweri ũyũ wa ĩtandatũ ithuĩ tũtirakoma thibitarĩ mweri-inĩ wa ĩtandatũ ithuĩ tũtirohwo mweri-inĩ wa ĩtandatũ tũtirahotwo mweri-inĩ wa ĩtandatũ thĩna thipati itũ mweri-inĩ wa ĩtandatũ tũtiratahwo mweri-inĩ wa ĩtandatũ in the name of the Lord my God and my Father arise oh God arise Jehovah and have your way thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũma roho wothe wa ngoma thũkangia mohoti mothe ma shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ mũndũ ũrate wĩra gũtirĩ mũndũ ũrabutwo gũtirĩ biacara ĩrahara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ kĩhiko kĩragwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũtirĩ na ndeti cia mathiko as voice of God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu our God and our Father arise oh God open the windows of heaven open the doors of heaven may the floodgates of heaven my God overwhelm us with your blessings bless our family bless our marriage bless our jobs bless our future bless our month of June in the mighty name of the Lord my God and my Father this altar is blessed of the Lord this altar has the power has the authority has God in it
in the name of the Lord, in the name of the Lord. Save the men, save the women, save the young people, save our children, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Honokia itora rito kai, honokia Jehova, forori witu, honokia mwadhani, kanitha waku, honokia baba, adu waku, theinie wale twaria Jesu, theinie wale twaria Jesu. My God and my Father, fill this place with your people, online save people, my God and my Father, arise, O God, arise, Almighty, my God, my Father, reign in this place, reign in this place, in the mighty name of the Lord. Arise, Almighty, set us free, O God, in the name of Jesus. Reto inere a Jesu, Mwathani niwe mwihoko, na niwe kiregerero Jehova. Mwathani ni tuikarite muno mieri itandatu riu, ndukareke Ngai tuikare ta mundu uria wa miaka 38. Mwathani ndukareke turiganire miaka mingi Ngai. My God, we ni urathimanaga, na werire Jeremia turathimagira ndaini cia maitu, no gatua kiria tugatuika. Mwathani ndukareke tucererwo, Mwathani tuiguire tha, release our blessings ale, turathime tutari akuru muno theinie wa ritwa ria Jesu. Mwathani thura gutuhuthira tutari turakura muno theinie wa ritwa ria Jesu. Reke tuone iroto cito ikihinga, cioneki cito ikihinga, uguurio wa Ngai ugikika theinie wa muturire witu. Our God and our Father, we niwe Ngai witu na mwihoko witu Baba. Wapendwa, rĩrĩa andũ manamenya nĩ mabatarĩte hinya, Jesu oigire atĩ mũtumia nĩ akuhagĩrĩria kũgĩa mwana, no hinya wa kũgĩa mwana ũkaga. Rĩrĩa ndarorete nderitwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ mwana angĩhetũkia ihinda rĩake nda-inĩ, kũrĩ mogwati mangĩcũngĩrĩra akue, na ithuĩ nĩ tũkĩte na kĩoneki na gĩtirakua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo twĩna thikũ ithano cia mahoya. We must deliver the greater achievement by the grace of God. Nikio twina thikũ ithano kuma rũciũ kinya Friday. Ndĩrenda wĩneane mbere ya Ngai, wĩre Mwathani nĩ ndĩrahoya neema, ndetia anointing, ndetia hinya wa kũhoya thikũ ithano kĩrĩma-inĩ. Kũrĩ maũndũ matarĩ marekeka na no mũhaka mekeke, and the key to unlock them is the power of prayer. Is what you do at the place of prayer. Turenda tuthie rugendo-ini twire Mwathani kigongona-ini giki twaigĩrĩire maũndũ maitũ January, na rĩu Mwathani mweri wa ĩtandatũ. My God, give us your blessing in the name of the Lord. Somebody pray for the power, the capacity, pray for the grace for the 5 days in the name of the Lord. Ira Mwathani munene waita ng'aragu ĩrĩa yũkaga rĩrĩa fasting yatangathwo, ng'aragu ĩhana ta ĩna ngoma. Mwathani nĩ ndahoya ng'aragu ĩyo ya kũhũta, kũnyota, gũthiũrũrũka, kũhana ta ũtarĩ warĩa. Mwathani twehererie roho ũcio nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro tũhote kwambata kĩrĩma-inĩ. My God, I pray with your people that from tonight in the midnight, my God, as we embark on a journey of prayer and fasting, my Lord, you shall encourage us to pray in the name of the Lord. Regana na roho ria ũkaga mũthuri na mũtumia makahĩtania. Regana na roho ria ũkaga ũkaingĩra ciana gũkagĩa gĩthĩrani mũciĩ. Ĩra Mwathani nĩ ndagũthaitha gĩthĩrani kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na ndaimono icio, twahoya twĩ kĩrĩma-inĩ. The anointing to pray. Wepesi wa kuomba, wepesi wa kuomba nigetha tuhoere biashara, tuhoere kabuni, tuhoere mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tunaomba neema, tunaomba neema thĩinĩ wa thikũ ici ithano. Mwathani nĩ twahoya that our Monday we will be victorious, our Tuesday we will be victorious, our Wednesday we will be victorious, our Thursday we will be victorious, our Friday we will be victorious. Mwathani nĩ twehoera the grace to pray, the grace to pray, the grace to pray in the name of the Lord. Help us, my God, to push on, my Father and my God. Help us to pray, help us to fight our battles from the place of knees in the mighty
mighty name of the Lord. Mwathani nĩ twahoya atĩ mathainĩ maitũ ma kũhoya nĩ ũratũteithia gũkĩra na kũhoya. Mwathani tũhotithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha arĩa marabatara kũhona mahonio nĩwe, arĩa marabatara ciana maheo nĩwe, arĩa marabatara wĩra Mwathani ũmahe wĩra, arĩa marabatara kũrũgamĩrio kĩhiko ũmahe thayũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, maũndũ nĩ maingĩ, twambata kĩrĩma-inĩ, twahoya tũiguĩre tha, twahoya tũririkane, twahoya tũikũrũkĩre, twahoya hingũre mĩrango. Athana ũteithio witũ, athana ũteithio witũ kuma kona ciothe iria ciĩ rũhuho. Mwathani twathanĩre, twathanĩre, twathanĩre in the name of Jesus. Twathanĩre Jehova, Mwathani twathanĩre, na nĩgetha Ngai witũ tũgĩcuka kĩrĩma-inĩ Friday midnight tũkorwo tũcemanĩtie nawe, nawe ũkarĩkanĩra na maroho maitũ Jehova. Mwathani tũiguĩre tha, nĩ tũrarega atĩ kĩgongona gĩkĩ na kanitha ũyũ atĩ no ũtuĩke ta ndini ĩngĩ ĩrĩa twathomaga kana ndini ĩngĩ ĩrĩa tweriragĩria gũthiĩ. Ĩno ti ndini Mwathani, no nĩ gĩtũngano kĩrĩa Mwathani ũcemanagia na ithuĩ. It is an assembly that is divine. Nĩgetha Mwathani ũtwathĩrĩrie no twĩkithĩrie ũrĩa wabangĩte nĩguo gũgekĩka. Mwathani twĩ haha tũgwetereire, tũhotithie kũhoya, tũhotithie kuna maru, tũhotithie gũkĩra ũtukũ, tũhotithie kũroka tene. Mwathani nĩgetha ũrĩa woigire nĩ ũgeka. Mwathani tũkorwo twagĩrĩire to host you, O God, as you come to do it. We nĩwe Jehova na we nĩwe mwĩhoko. Mwathani mweri-inĩ ũyũ wa ĩtandatũ kĩrĩa gĩothe gĩcereirwo mĩeri 5 twathaitha Ngai gĩcamanĩrie mweri wa June. Gũtirĩ kĩndũ tũra push to July, kĩrĩa kĩa half the year Mwathani kĩrotũtũnga. Akorwo nĩ mbeca twarĩ tũgĩe nacio January nĩ twaciarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. You must be on speed to catch up with us kabla ya kuingia July thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo nĩ thayũ, akorwo nĩ ciama Mwathani ciarĩ ciĩkĩke February, twaciarĩria catch up with us asali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twahoya kiugo gitũ kĩrĩa wendete tũigue, amwe twanarĩrio tũkĩriganĩrwo. Mwathani tũririkanie, tondũ kĩu nĩkĩo kiugo gitũ. Jehova nĩwe twehoka, na matukũ mothe ma mweri ũyũ nĩwe tweinengera. Ithuĩ tũtirĩ ahoia mĩhianano na tũtihokaga ngai ingĩ kana mahinya mangĩ. Ithuĩ tũĩ Ngai witũ, Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu, Ngai wa kanitha, Jesu Kristo mũtwe wa kanitha. Mwathani tũthamakĩre, ciama na maũrirũ ciĩkĩke, thayũ ũkĩoneke, wega wa Ngai ũtũigane, shaitani aconoke, ngoma ihotwo, mĩtĩ ya mbara yunangwo, na magongona mothe mangĩtũgweta matome na maturure na matikana tũkinyĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ nĩ ndathime, mawĩra maitũ nĩ marathime, kanitha nĩ mũrathime, rũciũ rwitũ nĩ rwega, ithuĩ tũrĩ ahotani na makĩria ma ahotani. Jehova, we nĩwe twacokeria ngatho na nĩwe twathathaia, na nĩkĩo twagũthaitha tũkiugaga, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twara matwĩhagia, na ndũgatũre magerio-inĩ no ũtũtũtũmagia ũũgĩ-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Kei tu appreciate Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kei tu appreciate our worshipers. God bless you so much. Thank you for the anointing, the investment you have done. Nĩgetha Mwathani akumio na ithuĩ tuone wega wa Mwathani. Kei tũikare thĩ kanitha mbere-inĩ ya Mwathani, na ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akanjiga na kĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩramũgoca na ngamũgatha nĩ ũndũ wa gũthura ndonye June nĩgetha ndĩgĩire na njaragie ũhoro wa kĩrathimo gĩake. Praise God. Rũkĩgeithio ũrĩa mũriganĩtio mwĩre karibu katika ibada thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, na wega wa Kristo ũgĩtũigane. Twĩ mweri wa ĩtandatũ, mweri wa Ngai, na tũrĩ arathime, na tũtirarora thutha ithuĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte, tũtirabatara gũtinda tũkĩrora. Praise God. Na kũngĩarĩ kwega nĩ tũngĩaikarire, no gũtiarĩ kwega. Praise God. Gũtiarĩ kwega, na Ngai nĩ mwega nĩ agĩtũmire tũke.
muthenya wa muthi ni Sunday ya mbere ya June, and we thank God. Leo the twithini wa online, karibuni sana, both on Facebook and YouTube. Ngai amurathime na amwike wega. Reke tu appreciate githomo kiu giothe githini wa YouTube na Facebook. God bless you. Thank you for choosing to worship the Lord even when you are private. God bless you. Muthenya wa muthi turatongorio ni ciana citu, ciana cia Sunday school. Every beginning of the month ciana citu nio tuheaga mweke ucio nigetha tugacoka tukamahoera nigetha Ngai amahithe mweri mugima kumana na mogwati na mahinya maria mangi makora. Uguo ni nguria mwarimu uria uratutongoria muthenya wa umuthi, karibu sana, na nigetha ukorwo ugitutongoria by the grace of God, and we thank God. Reke tu appreciate mwarimu agiuka. In the name of Jesus, thank you so much, Mr. Maina. Karibu sana, utapewa microphone hapo na Boni. Thank you very much. Karibuni watoto wetu. Mwathani agocwo rege. Kwa maritwa njĩtagwo Tisha Victor, kana uria pastor ajĩta Mr. Victor Maina Kamau. I work na teacher Sam na arimu acio angĩ Sunday school. Na umuthi ni Christ is a standard ministry. Na nĩnjũĩ ciana ici si mume worship, ni mwa worship, nĩma, na ni mwa praise, na ni mwa hoya, nĩma. You sit back, relax, just make sure gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku, gũtirĩ mũndũ we hau next, nĩma. You sit back, you relax and enjoy, okay? Ndĩrenda gwĩta Angels class. And before demete before moke no mwe kirathi na todo ti pastor atongoria ni niĩ no nginya ciana kwĩna clubs tũmabundithagia na todo tutirenda ku club ta andũ a kĩrĩa a chama no tũtirĩ kĩama, nĩma. So I will teach you a club so that ginya ciana ici ciaina kana cieka their presentations nimekuigua wega, nĩma. So tatha ici wĩna thimũ yaku uige mũhuko wa thutha na wike silent mode. Tutirenda rĩrĩa mwana waku aroka kuina haha nĩguo nyina wa ũrĩa nĩ ngũka. Turenda rĩu wige thimũ hau kando. Yes. Arafu our clubs will not be 5 factorials. Ni mware mwaigwa you think international. Deda kumutwara Spain. Mware mwaigwa Spain kana Paris. Ti Paris ni Paris. Yes. Aya. Dauga Karabanda. Señorita. Tugerie rigi. Ucio utarahura makofi ni akuruta faini. Sawa. Haya, Karabanda. Señorita. Haya, thank you very much. Leo ndenda gwita Angels class. Moke turehere presentation yao. Angels class, are you ready? Are you ready? Si muliambiwa na cha Tracy mkiulizwa are you ready, you say we were born ready, right? Are you ready? Haya, the stage is all yours. Haya, we Karabanda. Señorita. Yes. My name is Peace Wamboy, Angel class and Hope class, ready to present a song and a memory verse. Thank you. Isaiah 40, verse 8, it says, "Let us with us
The flowers fail, but the word of God shall stand forever. Your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Forget your Bible, forget to pray, forget to pray, forget to pray. Forget your Bible, forget to pray if you want to shrink. If you want to shrink, if you want to shrink. Forget your Bible, forget to pray if you want to shrink. Bibilia omba sana, omba sana, omba sana. Soma Bibilia omba sana, ukitaka kukua. Ukitaka kukua, ukitaka kukua. Soma Biblia, omba sana, ukitaka kukua. Mwathani agocwo ni mwaka igwa presentation ya mbere. Usahau Biblia na usahau kuomba na yes.